Wira wa ukui wa nduthi kaingi ni uhuthagio no koneka to tari umithio indi kiria gitumaga amwe mature wiri-ini uyu miaka na miaka no moi amu muikari mutigitina niwe uwi kiria thambo iriaga. Icera-ini ria ng'ano cia nduthi Thika kaunti-ini ya Kiambu turatungana na Jonathan Karekei wa ukuru wa miaka 68 mutwarithia wa nduthi urotuire wira-ini uyu kwa ihinda ria miaka 20 o kuma riria nduthi cia mbere ukuini wa muingi cianjirire gukunuka bururi-ini. Wira uyu ndambiriirie mwaka-ini wa 2002 na ngoretwo wira-ini kwa ihinda inene muno tondu ndambiriirie wira uyu na uhoro wa bodaboda ya maithikiri na riu ngicoka ngigura nduthi riu ndi uhoro-ini wa kibikibi. Kuringana na Karekei, ihinda riria atuire wira-ini uyu ti ria kwirira amu nduthi ni muhotithĩtie gwika manene o kuma guthomithia ciana, kurugamia mucii wake na kugura migunda, na arauga ndehariirie gutiga wira uyu na gutuika ukuru ni uramuteng'eria. Sekta ino ya nduthi ni koretwo iri uteithio munene muno hari nie kuma riria ndambiriirie ni tondu ni ngoretwo ngika maundu o ta andu aria angi na ngoretwo o ngiteithia ndina mucii wakwa na ni thomithitie ciana kugerera uhoro-ini wa nduthi sekta-ini ino na riu ona no ngihotete gukorwo ndina mucii wakwa kiumbe iguru wira uyu. Matena manini kuma haha tungana na Joseph Murigi wa ukuru wa miaka 55. Murigi agurire nduthi yake ya mbere mwaka wa 2007 na rio barabara-ini kwa makiria ma miaka 10 thutha ucio, na haha tukienda kumenya kiria gitumite age kurekia gibara kia nduthi. Ndambio kwa na nduthi 207 nginyanagia umuthi uyu, so ongerera nduthi ino ri ni urona ni CK koguo nduthi yo ni survivete nayo ni thomithĩirie ciana na hathĩtwo maũndũ ndĩgĩkĩte 1 2 3. Mujeci uyu wa nduthi ari gatagati-ini ka makumi ma atwarithia a nduthi aria mahurire ruhi ruhonge ruru rwa ukui amu ni ruhotete kumakira micii magathomithia ciana na makagura migunda na nduthi ingi. He kanyamu njokanĩrĩirie ũndũ nĩ ngũrĩte kea o ũguo na mathĩna ciana nĩ thomithĩtie o ũguo ro kahoro na gatuthi gaka tigate ũmũthĩ ũrĩa nĩ tũkĩte tũkahinyĩrĩrĩka. Koguo mũtũrĩre ũrĩa warĩ na hau ũguo hĩndĩ ya Kibaki tiguo ũyũ rĩu wĩho. Athuri aria mamurikitwo ni ng'ano cia nduthi kiumia giki matarite atwarithia ethi kuhuthira mweke wa withi wao kwiguna na nduthi na kweherani na waganu uria kaingi ugiritanagio na ruhonge ruru. No wira uyu ni mwega hari mundu uratua ni wira mwega tondu ni uri na umithio oria mawira maria mangi ma ofici ha ithuĩ turokaga tari o ofici itu na ni tuonaga hari handu hagiriru muno uguo ona korwo mwanake na kuria no atiga gwika maundu moru okeingire sekta-ini ino amenye ni wira no tuika uteithio hari wetu na nigetha mutige guteng'erania na thirikari. Kuhingia mawatho ma barabara ni mariku, kuhingia mawira ma barabara ni ta ukorwo ina reflector, ukorwo ina helmet, ukorwo ina indo iria irendekana thiini wa barabara. Ihinda ria miaka 20 mithiru ukui wa nduthi ukoretwo ukigariura na kwihe uthio mweru na mwigariurire-ini uyu no kuo nginyagia kuria atwarithia akuru mehotoroire na gutwarana na mahinda. Mbeu ni njithi ino iraingira sekta-ini mamenye mangirumirira makinya maria mandu aria twakorire tondu twina andu mena nginya miaka 70 o wira-ini uyu witu no matire marahinga matire mararitaya wira uyu tondu ni wira wina umithio, ni wira ungitwara mundu handu ungikona uruti ukiendaga na ngoro yaku itheru na kwihokeka tondu gutire kindu gia bata ta riria mundu araruta wira uyu witu urute wira genuine na wira uroneka ati mundu ucio na wendi wa gukura na wira uyu moke morotete wira uyu ni wira ni tondu tariu ni ihinda ria kwina maundu mega muno mwanake ni arokona agathie kanengerwo nduthi arihage wira-ini uyu na akarikia nduthi iyo yake uguo ni wira mwega. Bati ni gwitikia wira uria uraruta na bati ni kwimenyerera hindi ria we wira-ini uyu akone ni gwikira ikira uria kwagiriire na ni ugutura thiini wa wira uyu. Ng'ano cia nduthi kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Julius Kareithi wa Munene.